Mĩhang'o ya ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia ĩthiĩte na mbere gũtumana thutha wa igoti rĩa Nyĩrĩ gwatha thirikari ya kaunti ya Laikipia kwaga kwandĩka marĩgĩtarĩ angĩ nginyagia cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ ũtuithanio. No gavana wa kaunti ya Laikipia Ndiritu Mũrĩithi athiĩte na mbere gũkinyĩria atĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matirũgamĩtio nĩ ũndũ wa ũnyihu wa arigiti. Akĩaria gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ya mbunge ya Laikipia ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, gavana Mũrĩithi augĩte ũtungata no ũrathiĩ na mbere. This hospital here in Nanyuki is treating over 700 people every single day. How many others were treated and got better? So let us not try to focus to show that there is something wrong with the system when in fact. Now, is there room for improvement? The answer is yes. If we are able to have a talk and a conciliation with the county to have this particular stalemate or lockout ended, I'm sure that will be beneficial to the wananchi of Laikipia. Ningĩ nĩ atũgĩrĩtie itua rĩa kũruta marĩgĩtarĩ mwena wa Laikipia kũmatwara thibitarĩ-inĩ cia Nanyuki na Nyahururu, akiuga no matanya ma gũkinyĩra andũ aingĩ ona gũtuĩka ti igana kwa igana. All public officers should and must be willing to serve in any location. The posting is related to the level of service that is expected in that facility. Mwerekera wa marĩgĩtarĩ arĩa mabutĩtwo ũkamenyeka mweri wa 9. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.